Ngatho muno ni undu wa gucoka. Njeri wa Muigai na Karen Nyamu ni magwikorwo magika tumaundu guku nenda-ini cia ukinyaniria waini wa gukia umuthi na magitiga andu makigegeire eri aya marikitie guikia video thutha wa Muigai na Samido kugutha mugithi wao live kuria Embu kuria monekanire gugikorwo magicinura atimia ao na mundu wari muhutie muno ndereti-ini iyo ni Njeri wa Muigai nake Samido ndakiaririe nyingi cikigie Nyamu no agikorirwo akiaria ciĩgie mutimia wake na niho Njeri agikorwo akiuga ati muthenya wa ira thutha wa gugikorwo makire na kamucamanio na Karen Nyamu kamucamanio garakiriga kiwira ni maragikorirwo makiona ni wega magithie handu makunde magiteretanga. Njeri agikorwo akiaria tumiario tuu oriria ararekereria video akionania ati ni mafiu marari na Karen Nyamu handu marakundaga na makirira twao no tutanaria ici makiria njitikiria nyambe gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira ku like video citu hingo ciothe na gutigirira ati ni wamukira maria maragithie na mbere kwiyumiria. Njeri aritie in the videos agikorwo agishare makiri hamwe na Karen Nyamu aria magikorwo makidance to some songs na makiaria tumiario turonekana makwendaga tukinyire andu fulani. Njeri mwenyewe akiuga ati kaimana ndagagicoka kwa mundu ucio nake Njeri ino ingi ikionekana kumusaik muno. Samido last weekend ni agikorirwo akiaria tumiario agisifu muno Nderitu haria mwetire kairetu magithomaga na kuo kuria Oljororok na mutumia wake. Ndeto ciagitigire andu matukanirwo muno na kuma hingwe Karen Nyamu ni agikoretwo akiaria muno ndeto ikigie Nderitu andu makiuga kwahotekeka kiu nikio gitumi kiiganu ya Karen gugikorwo akijoin hands na Njeri wa Muigai na magikorwo magiteretanga makikundaga na kurianira na nikio magikorwo magikia tu video tutu. Njeri eno enge egwetwo Karen Nyamu ikionekana nake gwitumiario kwendaga tukinyire mundu fulani kuona nake ni agikorwo agithie through lives nyingi muno makiri na Njeri wa Muigai. Ndeto magikorwo magitunengereria kuhitukira TikTok ciao njitikiria tu nginye video eno hau ndigociaria muno ndaciario toria cianginyira. Make sure ni ula like video ciothe just like tucamanie in our next one.